Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ iguĩte kĩrĩro kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ gũthũka kwa barabara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe mĩtangĩko mĩingĩ mĩthiĩre-inĩ ya andũ. Aikari a wadi ya Igwamĩtĩ nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte na gũthondekerwo barabara iria irathiĩ na mbere na gwakwo kaunti-inĩ ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya waki wa barabara wadi-inĩ ya Igwamĩtĩ, Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩekĩrĩte mũkonde kũrĩka gwa tabarĩra cia waki wa barabara wadi-inĩ ĩyo iria andũ makoretwo magĩteta nĩ gũthũka kwa barabara. Wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩrĩa mĩhĩtũku tũthondekete kilomita 46 cia maram iria tũhotete gwĩkĩra maram na tũka grade kilomita 75 ũguo. Waki wa tabarĩra icio ũkinyanĩirio thutha wa thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkombora matinga ma waki wa barabara nĩguo kũhanyũkia wĩra ũyũ hamwe na macini iria ingĩ marĩ nacio cia kaunti. Tũratũmĩra equipment citũ cia leasing o ũrĩa mũĩ twĩna leasing tũgathondeka ikundi ithatũ cia wĩra. Gĩkundi kĩmwe nĩkĩo gĩ gũkũ, gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ wodi iria ingĩ na kĩu twĩna ikundi ithatũ na no tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra ikundi cia wĩra. Gĩkundi kĩa wĩra gĩkoragwo na marori ma gũita maram, kĩna excavator, kĩrĩ na grader, kĩna rori ya gũita maĩ, kĩna drum roller nĩgetha maga compact barabara na gĩkĩrĩ of course na aruti a wĩra na kĩna team leader wakĩo. Mũingĩ wa matũũra ma wadi ya Igwamĩtĩ nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ gũthũka gwa barabara no rĩu mĩhang'o yao nĩ kũgacĩra makĩria. Twĩna thĩna mũru mũno wa barabara tondũ tũrarĩmaga irio igacoka igathũkĩra mĩgũnda, no rĩu nĩ tũrarĩmĩirwo barabara, rĩu nĩ tũrahota gũka na ngari citũ nginya gũkũ mũgũnda tũkaruta wĩra, tũgakuĩra mĩrigo itũ haha tũkaumĩra na tũgathiĩ tũtarĩ na mathĩna maingĩ. Tũcoketie ngatho nĩ thirikari ya gavana Nderitu Mũrĩithi. Barabara mbaya mpaka siku ingine watu tukafanya maandamano kidogo huku, tukaona hakuna kitu inatokea, tukaona dialogue ni kitu mzuri. Ndio sasa wakati huyu mzee alikuja tukaongea naye akatulimia barabara na tunashukuru kwa hiyo. Sasa area imefunguka, hata bei ya mashamba inaanza kwenda juu kidogo. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩa barabara ciao irĩmĩtwo nĩ morĩtie thirikari ĩyo kũmekĩrĩra rami nĩguo kũgacĩrithia ona makĩria mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Chini kuna chinda moja iko kwa hii barabara inahitaji mara ndio iweze kufikia mpaka pale Muthengera. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.